Hi. Andå arä a matoä maembe gwitå nä gå kå raga maembe by the way, na å ngä rå thä rä haha nä å kuona nä mo maya. So tafadhali angĩkorwo no wende maembe na wĩ Nairobi to nginya ũgũre, ũka gwitũ, nĩ maingĩ mũno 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 makĩria na mareruhĩra gũkũ, ũrabatara tu kũhihinya, wakora nĩ rĩru ũkarĩtua. He rĩngĩ ngũcaragia ngũiguĩte haha ta ingĩrĩa, riuma ha, hena rĩo ngũiguĩte, rĩthire kũ, na nĩrĩo ingĩamba kũrĩa nĩgetha wĩtĩkie. Rĩciria rĩ handũ haha ũguo. Anyway, so angĩkorwo nĩ kwenda maembe, aria nani wega ngũrehere o Nairobi, no ngũ importere matanagĩrwo nĩ moba. Awe wĩra moba nake nĩ atwaraga maembe mũrĩmo. Rĩu nĩ mũke mũrĩe maembe mataneka atĩa, mũke mũrĩe maembe matanathiĩ, otherwise nĩ megũthiĩ, moba mwĩ hakuhĩ kũmagĩra. So nĩ mũrĩe maembe. Ona makorobia nĩ aragĩrire. Rĩu rĩ, hebu harakisheni, nĩ maingĩ biũ. Ũngĩrũthĩrĩria gũkũ rĩ, angalia. Sinaona? Ocio mothe ti mahiga nĩ maembe. Ona